Nĩ ndamwamũkĩra inyuothe rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndamũgeithia rũciinĩ rwega, ngĩmwendera ũrugarĩ wa ngoro ũrĩa ũheanagwo nĩ Mwathani. Jehova nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũu igũrũ, na ũthamaki wake wathaga maũndũ mothe. Ngai tũhoe. Jehova, ũtũũraga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũthamaki waku ũhunjĩte thĩ yothe na handũ hothe. Twakwĩrekereria Mwathani rũciinĩ rũrũ rwega, waranĩrie na ithuĩ, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaia 45 na ngũthoma mũhari wa 5 kinya wa 10. Niĩ nĩ niĩ Jehova, na gũtirĩ ũngĩ, tiga niĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ. Nĩ ndĩrĩ kuongagĩrĩra hinya, ona gũtuĩka wee ndũnjũĩ, nĩgetha kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo andũ mamenye gũtirĩ ũngĩ tiga niĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova, na gũtirĩ ũngĩ. Nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri, na ngatũma kũgĩe nduma. Niĩ nĩ niĩ ndehaga ũgacĩru, na ngatũma kũgĩe mwanangĩko. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe. Atĩrĩrĩ inyuĩ matu ma igũrũ, urĩriai thĩ ũthingu, ona inyuĩ matu ma mbura itĩrĩriai thĩ ũthingu. Thĩ nayo nĩ yathamie kanua, naguo ũhonokio nĩ ũkunũke ũmere, ũkũranĩre na ũthingu. Niĩ Jehova rĩ, nĩ niĩ ndũmĩte ũgĩe kuo. Ũrĩa ũgianaga na mũmũmbi kaĩ arĩ na haro-ĩ, ũcio ahana ta rũgĩo thĩinĩ wa ngĩo iria irĩ thĩ. Riũmba rĩahota kũũria ũrĩa ũmbaga indo narĩo atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu ũromba? Ona kana wĩra wa moko maku uge atĩrĩ, ndarĩ na moko. Kaĩ ũrĩa ũragia ithe atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu wagĩire? Kana akoria nyina atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu waciara? Kaĩ arĩ na haro-ĩ. Maritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 10 na ngũthoma mũhari wa 29 kinya wa 31. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe? No gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩgũa thĩ ithe wanyu atetĩkĩrĩte. Ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare, nĩ ũndũ ũcio mũtigetigĩre. Mũrĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria atĩ Ngai nĩ aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũciinĩ rwega, na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro.
thĩinĩ wa ciugo iria twathoma tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũrutani ũrĩa twĩnaguo wa ũrĩa mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie na wĩhokete Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka mahinda ta maya. Mahinda ta maya nĩ mahinda marĩa me thĩ yothe, marĩa thĩ ĩrathiĩ ĩgĩkĩrikavaga hanini kũrĩ maũndũ marĩa tumĩte namo ma COVID, na mahinda ta maya nĩ marĩa tũrĩ namo ma ithurano bũrũri-inĩ, na mahinda ta maya nĩ maũndũ marĩa wĩ namo ta mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na bamĩrĩ yaku. Twathoma ciugo ci thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 45 na kuma mũhari wa 5 kinya wa 10, na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩarĩtie ũhoro wa mũthamaki ũgwĩtwo nĩ ndũmĩrĩri ya Isaia kana ũrathi wa mũthamaki ũgwĩtwo Cyrus, mũthamaki wa ndũrĩrĩ, ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wake ona atanaciarwo na atanagĩa ho, atĩ nĩwe ũkanyamarũra ciana cia Isiraeli kana Ayahudi kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Babylon kũrĩa matahĩtwo. Ũndũ wa mbere rĩrĩa Ngai etaga mũthamaki wa ndũrĩrĩ na akoiga akaruta wĩra thĩinĩ wake nĩgetha ituri-inĩ ciothe cia thĩ kũrĩa kwaraga na kũrĩa kũrathagĩra riũa mamenye atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩwe wathaga kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ yothe, na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wake. Maũndũ mothe ma thĩ merungu rwa ũthamaki wake. Arutaga wĩra rĩrĩa tũreciria kwĩ maũndũ moru mũno, na akaruta wĩra rĩrĩa tũreciria maũndũ nĩ mega mũno, tondũ arutaga wĩra na njĩra itahana cia mũndũ na ithimi itahanaine na cia mũndũ, na ũrĩa tuaga maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya. Athurire mũthamaki wa ndũrĩrĩ akĩmũtua nĩwe mũhonokia wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Hihi mangĩerĩgĩrĩire Mũyahudi tao atuĩke nĩwe kwamũrĩrwo kũmanyamarũra, no Ngai akĩhũthĩra mũthamaki ũgwĩtwo Cyrus. Na thĩinĩ wa ũrĩa Ngai arutaga wĩra, njĩra ciake nĩ cia magegania na nĩ ndikĩru. Kwĩna ũndũ ũrutani mũnene mũno wĩ bata rĩrĩa tũgũtũũra mũtũrĩre witũ tũgĩtĩkagia Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na nĩwe ũrathamakĩra thĩ yothe. Ũndũ ũyũ to wa kũrutwo tũnyite na meciria, no rĩrĩa mũndũ atũũraga o mũthenya ehokete na amenyete na agetĩkia kũna atĩ Ngai nĩ arathamaka thĩ yothe, na atĩ gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia kũna na akagĩa na kwĩhoka kũna atĩ Ngai nĩwe wathanaga na gũtirĩ hinya wĩ igũrũ wa hinya wake, mũndũ ũcio nĩonaga thayũ ona rĩrĩa gũtarĩ thayũ. Thaburi ĩkoiga kũrathimwo nĩ ũrĩa ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya wothe,
na gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya wothe, nĩ gũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe, na hinya wake nĩguo wĩ hinya wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. No kegitia kĩgunyĩ-inĩ, ũgakorwo wĩ rungu rwa Ngai ũyũ, na ngoro yaku ũkamĩrekereria kũmenya atĩ Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe, na maũndũ mothe me rungu rwake, agĩcagũra mũthamaki wa ndũrĩrĩ, nĩgetha amenyithanie gũtirĩ mũndũ atangĩruta wĩra nake, tondũ we athaga thĩ yothe. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai nĩwe wathaga thĩ yothe na maũndũ mothe me rungu rwake, nĩahotaga kwĩnyihia ona rĩrĩa maũndũ magĩrĩte, akaigua atĩ niĩ nĩ Ngai, na mwĩtĩo nĩ ũthiraga, ũkaga handũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmenyete Ngai athaga maũndũ mothe, tondũ nĩtũmenyaga maũndũ maitũ ti ithuĩ tũramatwarithia, matwarithagio nĩ Ngai mwene hinya wothe. Ona tũngĩruta mawĩra maitũ, twĩke maũndũ marĩa twĩkaga, tũkaigua ti ithuĩ, nĩ Ngai arĩ igũrũ ũratũma maũndũ mekĩke, na nĩ kĩrathimo gĩake gĩtũmĩte tuone maũndũ mega. Ihinda ta rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ rĩa ithurano, na rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ na ũndũ ũrĩa endete, nĩ arĩ na mũndũ ũrĩa araigua ũyũ nĩwe ngwenda gũthura, no rĩngĩ nĩtũkoragwo tũrĩtwo tũgatonya ũrĩu-inĩ wa mahinda ma campaigns, tũgakorwo tũkuĩtwo mũno nĩ mũndũ ũcio tũrenda, na meciria magakuo mũno, tũkona ta maũndũ mothe maitũ na maũndũ mega marĩa tũngĩona ta marĩ moko-inĩ mwa mũndũ ũyũ tũrenda. Onakorwo nĩ wega tumagare, na nĩ wĩra witũ gũthiĩ gũthurana ta Kristiano, mũtũrĩre witũ mwega ũkuĩtwo nĩ Ngai, no na tũngĩgokĩra tũkore thutha wa ithurano ũrĩa tũthurire tiwe ũhĩtũkire, ti kuuga atĩ nĩ wendi wa Ngai watorio, ona ti kuuga ũcio ũngĩ wagĩa ho. O ũrĩa kũgaikara, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai gĩtĩ-inĩ agĩaga na akokĩra na agĩe na thayũ, na agoce Ngai o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũgoca, no ige wendi waku nĩ warũgama, na nĩ ndetĩkĩra, na nĩ ndaiganĩra, ndikwenda kũhata handũ hamwe, tondũ mũtũrĩre mwega witũ ũkuĩtwo nĩ Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai, na andũ arĩa mehokete Ngai kũna, na makamenya nĩ wathaga thĩ yothe, na mothamaki mothe me rungu rwake, nĩwe ũtũgagĩria na nĩwe ũcokagia na thĩ, nĩwe ũheanaga mĩeke. Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũtongoria, kũmenya kana gwĩ campaigns, kana nĩwe ũrathurwo, kana nĩwe ũrathurana, gũkorwo na meciria ma kũigua Ngai gĩtĩ-inĩ
he bata mũno nĩgetha ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka wakorwo kwĩ Ngai ũngĩnyihĩria no ũngĩmenya tu ona ndathiũrũrũka na thiũrũrũke ũndũ ũyũ ingĩgokĩra ngore ndinathurwo na nĩ thiũrũrũkĩte mũno ndigatiga kũgoca Ngai na mbere-inĩ yake na ndĩmwĩre thengio tondũ wendi waku nĩ wĩkĩkĩte niĩ ndĩrĩ o ndungata yaku ndwarithia ũrĩa ũkwenda ũngĩgokĩra ũkore wĩho ningĩ ũkore nĩwe wathurwo ndũgetĩĩa mũno ũkahoerwo na ngoro iria ingĩ cia andũ arĩa angĩ mararĩ ho na matinathurwo ndũkamera no ndĩramwĩraga ũkoiga Baba honia ngoro iria itihĩtio no cihe thayũ tondũ nĩ ũhete gĩtĩo gĩa gũtungata andũ teithia ngoro iria itihĩtio hone na ithuĩ ũngĩgokĩra ũkore mũndũ ũrĩa ũkwendete nĩwe wathurwo na ũrĩa ũkwendaga nĩguo gwaikara tiga ũkenerera na mwĩtĩo ũtihie ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ mũtũrĩre waku ndũrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio mũtũrĩre waku wĩ guoko-inĩ kwa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩciria atĩ maũndũ maku mekwagĩra mũno tondũ nĩ wathura mũndũ fulani no ũkore wathura mũndũ na thũkie na akorwo nĩ hĩndĩ ya mũtũrĩre waku ũtekwagĩra tondũ nĩ weheria mwĩhoko waku he Ngai na nĩ watiga gũkumia Ngai ũgĩciria ũrĩa gũkwagĩra tondũ mũndũ fulani nĩ okaho rekei tũigue mũtũrĩre witũ ũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai mahinda maya ma campaign andũ aingĩ mendagia guoya na makendia gwĩtigĩra nĩgetha thĩinĩ wa guoya na gwĩtigĩra twethe rĩũrĩro ritũ harĩ andũ na rĩũrĩro ritũ rĩtirĩ thĩinĩ wa andũ rĩũrĩro ritũ rĩ thĩinĩ wa Ngai Mwathani witũ Jesu Kristo akĩrutana na akĩaria kinya mbere ya arutwo ake akĩmera ona ningĩ mweri wa 29 koiga atĩ githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe no gũtirĩ na kamwe gatuo kangĩgwa thĩ ithe wanyu atetĩkĩrĩte tũnyoni tũu tũingĩ kinya nĩ tũrĩ raithi gũtirĩ kamwe gatuo kagwaga thĩ Ngai atetĩkĩrĩte maũndũ marĩa ona twĩciragia this is by coincidence rĩmwe nĩ tugaga nĩ ndagĩa na mũnyaka nĩ ndagwĩra mũndũ ũgwĩtwo John Calvin na nĩwe ũmwe na nĩwe mwambĩrĩria kinya wa kanitha na mĩbango ya Presbyterian oigire gũtirĩ ũndũ ta mũnyaka kana ciugo ingĩ ta iria twĩhũthagĩra kũgwĩra ciugo ici ti cia ũkristiano
nyuma na kugwera nenyitire bahati tũmaũndũ tũu tuothe akiuga maũndũ maya ti ma ũkristiano na matiagĩrĩire kũgĩa ngoro-inĩ citũ, tondũ Ngai nĩ akoragwo kinya thĩinĩ wa tũmaũndũ tũrĩa tũnini, na nĩ twagĩrĩirwo kuona Ngai e ũthamaki-inĩ, nĩgetha harĩa othe ũngĩgera kuga nĩ Ngai wa ndathima, nĩ Ngai wahe kĩndũ gĩkĩ, ti bahati nyuma nakĩo, ti mũnyaka, ti kũgwĩra, nĩ Ngai ũrĩa ũrathamaka na maitho make me kũndũ guothe, ũgayaga maũndũ no kinyanagĩria maũndũ. Daudi nĩ akoretwo etĩkĩtie Ngai, na rĩndĩ thĩinĩ wa thaburi ĩrĩa twendete mũno akiuga Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Agakĩrĩithia ũguo akauga ũhoro wa ũrĩithia ũrĩa arĩithagio naguo, ningĩ akoiga ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungura mũkuru ũrĩa wĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke. Nĩ etĩkĩtie Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ arathamaka, nĩ arathana. Rĩrĩa kuga thiarĩ waku na mũthĩgi waku, onanagia atĩ niĩ ndĩ ũgitĩri-inĩ wa Ngai o ũrĩa kũhana. Mũkuru ũcio wĩna a lot of uncertainty, mũkuru wĩ nduma nene mũno mũno, Ngai arĩ o wĩra-inĩ, nĩwe wathaga maũndũ rĩrĩa kwĩ nduma mũno. Tũtige kũguoyohithio nĩ thĩ. Jesu akiuga ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare, nĩ ũndũ ũcio mũtigetigĩre. Rũcuĩrĩ rũmwe rũkĩgwa, Ngai nĩoĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ aikaraga ũguo akehutia, ũkaigua nĩ wagĩire kĩhara na ndũĩ, na ndwamenyire njuĩrĩ ĩkĩgwa yagũire rĩ. No na ithuĩ na mũtwe witũ tũtimenyaga njuĩrĩ ici rĩmwe ikĩgwa nĩgetha tũgĩe kĩhara, no rĩrĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ acioĩ na gũtirĩ rũmwe rũgũaga atoĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kinya tũmaũndũ-inĩ tũrĩa twĩciragia nĩ tũnini mũno rĩ, Ngai e thĩinĩ watuo na nĩ arathamaka, na nĩ twagĩrĩirwo na mahinda maitũ na maũndũ-inĩ maitũ, kana nĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa ithurano, tũtigecirie maũndũ mothe me moko-inĩ maitũ kana me moko-inĩ ma andũ. Tũmeke na ũhoro wa kũhoya, tũmeke na ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai, tũmeke na ũhoro wa kũmenyanĩrĩra, twĩke maũndũ mothe tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, na maũndũ mothe nĩ othamakaga, na ndahoyaga kĩrĩra he mũndũ. Na mũbango wa Ngai ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Onaga o kũrĩa mbere haha akona mũthia wa maũndũ, atuonagĩra na agatuonia harĩa tũkũgera. Nĩ ũtheri wake ũtuonagia ũtheri. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũndũ etĩkĩtie Ngai kũna na agetĩkia gĩtĩ-inĩ na nĩ arathamaka, wĩtĩkio ũcio hana muto, ũrĩa mũndũ akomagĩra na akona toro ona kwĩ mathĩna.
tondũ nĩoĩ Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Ũkona toro tondũ wĩtĩkio ũcio nĩ ta muto gũkomera atĩ ona gwĩkũritũ atĩa ngoro yaku ĩna thayũ. Kũrathimwo, kuona wega nĩ mũndũ ũcio ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa Jehova ũrĩa mwene hinya wothe. Na gũikara kĩgunyĩ-inĩ nĩ kwĩmwĩhoka kũna na gwĩtĩkia Jehova nĩwe ũrathana na gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wake. Gũtirĩ ũthamaki ũkĩrĩte ũthamaki wake, na gũtirĩ maũndũ marekĩkĩra na gũkũ igoti-inĩ Jehova atekuona. Jehova ti mũndũ, ndarĩ na igoti, gũtirĩ maũndũ mekagĩrwo na gũkũ atarona. Thĩ yothe ĩ rungu rwake, onaga mabũrũri mothe na matũũra mothe. Angĩkorwo gũtirĩ kanyoni kau kamwe kagũaga thĩ atoĩ, Jesu agakiuga mũtigetigĩre, inyuĩ mwĩ bata gũkĩra tũnyoni tũu, mũtigetigĩre, mwĩna bata mũno, mũrĩ a bata gũkĩra tũnyoni tũu. Nĩ mwĩcirĩtio wega, tigai gwĩtĩkĩra kwĩigua mwĩ moko-inĩ ma andũ, mũkĩhingia wĩra wanyu wa gũthurana, mũkĩruta mawĩra marĩa mũraruta, marĩa twĩhokeirwo nĩ mwathani ma bũrũri. Tũmenye wendi wa Jehova nĩguo karũgama, na gwakĩa hinda rĩa gũikia mũtĩ thiĩ wũikie, na rũcinĩ ũndũ ũrĩa ũkoimĩra ũwĩtĩkĩre. Kũngĩthiĩ ũigue ũrĩa ũkwendaga nĩguo gwaikara, wĩnyihie na ndũgetĩe. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ũcio wacinda. Kũngĩgakinya ũrĩa worotithĩrĩirie kũhe kura, kana ũrĩa ũkahe tiwe wahota, ti Ngai waku wakua. Ngai arĩ o wĩra-inĩ, na Ngai nĩagũkuĩire maũndũ mega. Kũhotwo kwa mũndũ ũrĩa ũrathura ti kũhotwo kwa Ngai. Ngai ndahotagwo, na gũtirĩ hinya ũmũkĩrĩte. Ũkĩra ũthiĩ wĩra waku, coka biacara-inĩ yaku, thiĩ ũtungate ciana ciaku, tumia waku na mũthuri waku, thiroka wĩra na gĩkeno. Wendi wa Ngai nĩguo mwega gũkĩra wendi wa mũndũ. Mwathani amũrathime. Kĩtũhoe. Thengio Mwathani tondũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Rĩmwe twĩciragia maũndũ nĩ mathũku, na rĩngĩ tũkariganĩrwo atĩ maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku. Cokereria ngoro ici ciothe kũmenya atĩ wĩ gĩtĩ-inĩ na ndũthamĩte, na atĩ maũndũ mothe ma thĩ nĩo mathaga. Tũteithie gũcamĩte harĩ we, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.